Mũhatĩkano wa ngari, inegene na mũhatĩkano wa andũ taũni ya Nairobi nĩ kĩonereria gĩa thũgũrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere wa gatatũ kĩroko. Onjoria aya maugĩte ũngĩracerire gũkũ thikũ 3 hĩtũku gũtirarĩ na ũingĩ wa andũ ta arĩa mekuo thaa ici ona kana thũgũrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, kuga atĩ ngari iria ciĩ gũkũ iria icũngĩrĩirie mũhatĩkano wa ngari nĩ kĩonereria kĩa andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩra biacara-inĩ ciao itiganĩte na gũcũngĩrĩria thũgũrĩ makĩria gũthiĩ na mbere. No kũringana na Lea Wanjirũ, mwendia wa waru mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni ya Nairobi, ũũ tiguo gũkoretwo kuma rĩrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano manĩrĩirwo. Tũrokaga tũgatinda tũgakorwo mũndũ ainũka ũguo tũhũ. Thaa ici gwakorwo kũhana kĩharo gũtaragĩkoragwo na andũ. Nairobi ũroka ũkona nginya mũndũ ũrĩa ũkoragwo rũgongo. Nairobi. Ũngĩragĩcũthĩria ũrũgamĩte haha wone cibũ akĩruga kũrĩa gwake. Kũrĩa Karioko. Rĩu ekorwo ũrũgamĩte haha wona nginya mũndũ wĩ rũĩ-rĩ. Rĩu nĩwamenya andũ nĩmaragĩtigagĩra magoti-inĩ kana kumĩra mũndũ agakorwo na tension tondũ ndũrakĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ. Maugĩte maya mothe marehetwo nĩ thayũ na ũrũmwe ũrĩa Kenya monanĩtie thutha wa cira wa gĩthurano. Amu andũ nĩmacokereirie mĩtũrĩre yao ta ũrĩa kwarĩ mbere ya gĩthurano, nacio biacara ikambĩrĩria kwandĩkithia baita. Ta rĩu ta haha Murang'a Shuttle nĩtũrĩ customer aingĩ arĩa mokaga ta rĩu arĩa marutaga wĩra Murang'a, na ngari cia mbere citũ cia Murang'a Shuttle ciambagia gũthiĩ thaa 11. Rĩu nĩ ũkoraga o ũrĩa tũrakuaga andũ acio nĩ mambĩrĩria ningĩ gũka kũingĩra ngari na makorwo magĩikũrũka. Na kũrĩ iria ningĩ ciumaga na kũrĩa rũcinĩ rwa tene arĩa mokaga gũkũ Nairobi, acio ningĩ nĩ macokete. Wiki ĩno nĩ kwega mũno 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 tondũ tũkirĩrĩtie tũhorerete na kwĩna thayũ mũingĩ ũtahana thayũ. Na tũkaurĩrwo nĩ mbura njega kwanja ya irathimo tondũ kwĩ mũthamaki mwerũ na kwĩna mbura tũkenete mũno. Mũndũ nĩ arona no ngo ndarona nyingĩ, nĩ arona igana rĩa gũthiĩ kũgũrĩra ciana iria. Tũrakuaga twendi twendi ciroka rĩu nginya ta hwaĩ-inĩ tuonete change kũrarĩ 50, 60 kuma Kariobangi, kuma taũni gũthiĩ nginya Kariobangi. Nduka-inĩ ĩmwe mwena wa Nyamakima maugĩte gũcokereria kwa mĩhang'o ya wonjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi yũkĩte na mawega, amu makoretwo magĩthondeka mbica cia President mũthure William Ruto makĩendagia, na rĩu nĩ marĩkĩtie gũthondeka frame metereire mbica ya President mũthure ĩrĩa ĩkũhĩtũkio mambĩrĩrie gũciĩkĩra mbica ĩyo makĩendagia. Na ta rĩu ũguo tũretereire itua rĩa Supreme Court nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa wakĩanĩrĩrwo nĩgetha tũkĩmenye mbica iria tũgũthondeka, tũgwĩkĩra. Nĩkĩo mũrona wega nginya frame tũthondekete wega biũ, koguo twetereire o mbica ya mũnene ĩrĩa ĩkũhĩtũkio. Nĩ maretia mbica ciake. Koguo biacara ti njũru. Mĩhang'o ta ĩno noyo ĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba. Onjoria nguo cia mĩtumba magĩkenerera ũrũmwe na thayũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. Peter Wachira ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa endia nguo cia mĩtumba Gĩkomba akiuga nguo icio iratwarwo mĩena yothe bũrũri-inĩ hatarĩ mĩhĩngo yothe. Na twĩna mũnyaka mũno tũtinagĩa na maũndũ ma maandamano tondũ andũ arĩa makoragwo makĩumia mbere nĩ ithuĩ andũ a biacara. Tondũ kũringana na ithuĩ ona okorwo no ũrore nginya tũrutaga biacara ya Kenya ng'ima, tũtwaraga mĩrigo Eldoret, tũtwaraga mĩrigo Gĩthumo, Naikuru na Meru. No rĩu tũtiragĩkenire tũgĩkĩarahũka na twaigua tũiganĩire na andũ othe makĩiganĩre tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩni. Tũnyite thayũ na mũndũ arũmie harĩa arĩ na tũnyite thirikari ĩno na ĩrĩa ĩgũka mbaru nĩguo tũthiĩ na mbere na tũhote gũtherema. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.